Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Kate Jijo official here. Na nyambe ndimucokerie ngatho. Eroreri itu the handu mwaruma thi ngima. Ndimugeithie na wendo wa Kristo muriega na ndi mwega. Jesu ni amenyereire na kanjika wega. Ngwenda kumunyita ugeni muthenya wa umuthi. O hari ungikorwo gitwirorera gwoteka gwanyu gukoni rucini kana hwaini kana muthenya o mathaa mari uri. Jitekiria tugugeithie na ngucokerie ngatho ni gukorwo part of this family ya Kate Jijo official ugatwehoka na ugatwenda Ngai witũ kurathime na gwike wega na tore ndimuhoyagira o muthenya ati onawe kuri otindaga Ngai arotuma ugie na munyaka na urondo nigetha uinukie kindu ndukanathie ucoke uguo moko matheri ngukunyita ugeni muthenya wa umuthi no tutanambiriria video ino because it's a very unique video today, a very educative video today. Na nejo ne video kuruta ndoingi muno mathina-ini maria menamo no tutanathie thiini wa video no ni ngwenda gukuririkania uhoro wa mawira maria tukoretwo twinamo ungienda kuwira kuria mwena wa New Zealand, ungienda wira kuria mwena wa Slovakia, ungienda wira kuria mwena wa Netherlands, ungienda wira kuria mwena wa Portugal, no ungienda wira thiini wa cruise ship kuria mwena wa Italy. Itikira kwaraniria nani nigetha tugikubange na ndimuraga chances ici ikoragwo ci nini wahota kuheo chance nini ugagicoka ugagiuka ugakinjuria Kate ni wari na mawira maiganona ngagikwira ni magithira tiga kurakara tondu we don't have power over it ni haria mawira maheranirwo haria makinya muico tugakinya muico na ithui hau tugagithie na mbere na tugagigoca Ngai ni ndu wa gutuhe mawira mangi kwenda gucokeria ngatho na nguririkanie we mutumia wi hau uhoro wa dina itu ya mweri 18 mweri wa mugwanja mweri 18 mweri wa mugwanja tugakorwo haria The Mark Hotel nigetha tukiaranirie ciugo igiri ithatu maundu maria makoretwo magituhinyiriria ithu turi atumia maundu maria makoretwo magiturehe the muno maundu maria makoretwo magituriria come we share together as women na nindiretikia ati muthenya ucio Ngai ni agatwika wega toria twikite wega ndine cio ngihitukite na tugakiona guoko kwa Ngai iguru ritu koguo mark that date ni mweri 18 mweri wa mugwanja turaugire marihi ni ciringi 2,000 tu ni tondu ni tukaria na ni tugakinyua na because of logistic purposes it is a first come first based on first come first served wakiriha mbeca ciaku ni tugagikwandika thengio ni andu aria marihite na aria mathiite na mbere na gukiriha na aria angi mathiite na mbere makinjuragia ni mweri 18 na tugikuhiriria ni ngumwira uhoro wa dress code because we always get to be smart ni ngumwira uhoro wa dress code na thutha ucio ni tugugithie na mbere ukimenya maundu maingi muno maria Ngai akukienda tukimenya iguru ria miturire witu na muririkane atumia twerirwo ni ithuĩ tukoragwo tukuite ruriri ni ithuĩ tukoragwo tukuite mbego ya gutherema na no ithuĩ tukoragwo tukuite hinya wa gwaka mĩciĩ na no ithuĩ tukoragwo tukuite hinya wa gwaka bũrũri so ndugatigwo na thutha itikira guka muthenya ucio nigetha tukinyitanire ngukunyita ugeni muthenya uyu wa umuthi kuma riu twakiambiriria video no nginya hindi iria turikimirikia karibu sana tutwarane hamwe nginya turikirikia. Thank you muno mwiroreri wa Kate Jijo official na muthenya wa umuthi twina mugeni murata wakwa muno tukoretwo tugicaria mweke nake nigetha tuke nake twarie maundu maiganona murata wakwa is a great friend na I thank God for her. You remember when I lost my husband ni ndateithirio ni Ngai and I want to appreciate mundu witagwo Prophetess Monica. Feel appreciated wherever you are tondu ni wandeithirie muno hindi iyo ndiahota ona gukira ndiariaga ndiethambaga ndiendaga kuigua nginya murango ukihingurwo kana curtain kana nduma theri and this friend of mine I was introduced to her by that great friend ogwitwo Monica, Prophetess Monica oka kororia hana akimenya ndagindiga uguo na akijira mwana witu ndugukwira haha you'll stand and you'll make it in life na she introduced me to this great friend nigumwira alie atwire we no na she's a great friend. She's a counselor. She took me through the counseling sessions. She took me through this the therapy of loss and grief
na ndona nĩ wega nĩ ngoretwo ngĩmũcaria no agakorwo busy muno tondu wa wĩra ũrĩa Ngai akĩmũhete. It is still service to humanity na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondu nĩ twakiona kamweke. Susan, how are you? Fine, thank you. I know you are very shy. But you are a great woman. Yes, thank you. I want to appreciate you so much. Thank you so much, Kate. Nĩ thiangĩraga andũ atĩrĩrĩ, andũ magathi makĩnjũragia atĩrĩrĩ, how did you overcome the loss of your husband? Gamera, you cannot overcome grief completely, but you need help. Nĩ hakinyaga handũ rĩu ũkauga, now I need help. Yes. And nginya mwĩrĩ waku, it screams, nĩ ugaga mbu mwĩrĩ waku. I want to appreciate you so much. Tondu the moment you took me in, na nginya haha, my life changed completely. Now I'm able to look after myself. I was able to face the situation. And today I can confidently say, I cannot forget the pain of losing my husband, but I am able to cope with the great memories. I was able to forgive. I was able to forgive myself. I was able to look at myself. I was able to nidahotire ginya gukorwo itegukua andu. The bitterness that I had. Yeah. You remember what I was going through. Na nĩ thengiũ muno tondu wa gũgwĩta ũgetikira gũka nigetha tũteithie mũndũ wĩ haha. Andũ matũraga manjũragia, how do I overcome this? Rĩu ngwenda gũkũhe nabathi ĩyo nigetha ugeithie muroreri wa Kate Gigi Official, and thank you so much because you are one of our fans. Ugeithie muroreri wa Kate Gigi Official, ucoke utwire we wiyo, then tuingire ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ. Yes. Thank you muno murata wakwa Kate. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta nduĩke mũgeni gũkũ. Na ndũgũ ĩyo gũtũra ĩtũrĩte. Amen. Na hingo ciothe rĩrĩa twacemania rĩ, ndũconokaga harĩa Ngai akũrutĩte. Nĩguo ma. So ngagũcokeria ngatho mũno ona kũnyita ũgeni gũkũ. Amen. Ngai akũrathime mũno. Amen. Nawe mwĩroreri na mũgeni wa Kate Gigi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda gũkũgeithia. Good morning. Na karibu sana show ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na Kate Gigi anjĩra ndĩ introduce njuge ndĩyo. Rĩtwa njĩtagwo Susan Kĩrago kana Susan wa Mwangi. Kĩrago nĩ baba na Mwangi nĩ mũthuri. Na ngoragwo ndĩ mũtarani o ũguo Kate Gigi amwĩra, niwe twĩtaga na gĩthũngũ counseling psychologist, na oho nĩ ngoragwo ndĩ mũtarani wa ihiko, niwe twĩtaga marriage and family therapist. So macio mothe nĩ marĩa ngoragwo ngĩruta, nĩ nyonaga ciana, ngona yuthi, ngona andũ arĩa me kĩhiko-inĩ, ngona family, ona arĩa me mawĩra nĩo twĩtaga corporate session kana corporate groups. Macio mothe nĩ marĩa ngoragwo ngĩruta, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩthathaũraga macio mamwe nĩgetha hote kũerewa na kũmenya atĩrĩrĩ ingĩteithĩka atĩa, kana macio mamwe arauga rĩ nĩ marĩkũ na makoragwo mahana atĩa. Thank you. Wow, thank you so much. Hena ciũria igĩrĩ ngũkũria tu nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa video ĩno itũ. Nyambe ngũria atĩrĩrĩ, is counseling important in someone's life? That is question number 1. Question number 2. Harĩa andũ tũkoretwo tũkĩaria nao, and ugekora you are only attracting the wrong people in your life. You are attracting the wrong partners. You are attracting the wrong men. You are attracting the wrong women in your life. You are attracting the wrong relationships. Ukaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, niĩ nama nderora rĩ, niĩ ndikoragwo ndĩ na ũru, kana niĩ ndikoragwo ndĩ mũru, aya nĩo oru. Do we have such a scenario kana maũndũ ta macio managũkora? Ndenda tũtarĩrie counseling nĩkĩ, kana nĩ tũramĩbatara thĩinĩ wa mũtũrĩre? Is it a luxury? Is it an option? Is it a medical case? Tũtarĩrie atĩrĩrĩ, do we need counseling in our daily life? Nigetha tucoke tumenye uguo ni atia. Counseling ni ndo tumenye being a profession, na haria mwisho-ini piu ni ndikuria kiuria kia mwisho gia gukuria, is it worth gukorwo mundu agithie cukuru agathome counseling psychology? Yes. Ni wega Kate, ni kiuria kiega na kia bata muno. Na ngwambire ni kiuga njuria atiriri, counseling ri ni ya bata. Yeah. Na counseling ni ki? Tondu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maremagwo gũtaũkwo
maundu meri. Counseling, wira wa psychologist na wira wa psychiatrist. No gakora maita maingĩ rĩ, monaga counseling rĩ, teithiagwo na andũ arĩa makoretwo marĩ arwaru mũrimũ wa meciria. Rĩu andũ nĩ makoragwo magĩtigĩra mũno stigma. Andũ manyona ngĩthiĩ kuona counselor ũyũ ũrerwo rĩ, kana mũtarani ũrerwo rĩ, ithe matikuga kaĩ ndĩrenda kũgũrũka, kana kaĩ ndarwarire mũrimũ wa meciria. Aca, macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. No ona arĩa makoragwo marwarĩte mũrimũ wa meciria rĩ, mangĩona ndagĩtarĩ mathondekwo rĩ, nĩ mahonaga. Koguo atĩ nĩ mũrimũ ũtĩ wona warwara nĩ ũguo, we ũhoro waku nĩ wathira. Rĩu njũke haha ndigane na ũhoro ũcio wa mũrimũ wa meciria, njũke he ũtarani. Ũtarani rĩ nĩ wa bata mũno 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 mũno. Ta rĩu niĩ ndĩ mũtarani na nĩ thiaga counseling. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra rĩ, he maũndũ mũndũ akoragwo akĩenda gwĩka. Na nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ, gwĩka atĩa, ngũthiĩ na mbere atĩa. Kana moritũ mokaga mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra. O stage ya mũtũrĩre harĩa mũndũ aragera rĩ, nĩ harĩ moritũ makoragwo ho. Nginya ciana, twana tũgĩkũra twĩ tũnini, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga peer pressure. Ĩkoragwo ku stage-inĩ ciothe. Nginya tũtũ tũnini nĩ ũkoraga tũgĩthaka harĩa rĩ, tũhũranire, nĩ tũranire atĩa. Mathiĩ thukuru rĩ, ũgakora nĩ marebanga tũkundi. We anga kwanyu gũtikoragwo ngari, gũkwenda. Anga mami wanyu ndakoragwo wĩra, ndagia thũkwanga atĩa. So peer pressure ĩkoragwo kũndũ guothe. Na thĩinĩ wa maũndũ macio tũkoragwo tũkĩgera thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, mũndũ ndakoragwo ena ũhoti ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ, njagĩrĩire gwĩka atĩa. Kana thĩinĩ wa ũritũ ũrĩa ndĩragerera rĩ, nĩ ateithĩka nĩgetha kũhote kũhũrana na maũndũ marĩa mangorete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na nĩ tuonete ona tiga marĩa tũkoragwo tũkĩgera mũciĩ-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa tũrakũra rĩ, nĩ gũkagwo na maũndũ ma political. Tarĩu wanakũra rĩngĩ nĩ tũthiaga ithurano gũkagĩa mbara. Maũndũ ũtakwĩrĩgĩrĩire. Kana ona tarĩu ũrĩa twĩrĩga kuona mũthenya ũngĩ, andũ nĩ maandamanire. Wahota gwĩkorera gacagaca-inĩ icio. Ũtauma mũandamani we. Ũtauma mũandamani. Oh God. Ũgakora kĩndũ gĩaku kĩa bata nĩ kĩũrire. Na kĩndũ kĩu nĩ wathĩgĩrĩire mũno ũngĩgakĩona. Rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkagũra gathimũ kega, gakari kega, nĩ gokire kahũrwo mahiga. Ũritũ ũcio wa gũkora na ndũkwĩrĩgĩrĩire wa hi na hi rĩ, ũkũhota kũndiri naguo atĩa. Ũgakora ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na nĩkĩo haha mũtarani okaga, akahota gũgũteithia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũritũ ũcio ũkoretwo naguo rĩ, angĩ nĩ ũritũ wa ndwari. Mĩrimũ nĩ maingĩ mũno thikũ ici. Gũtirĩ mũndũ ũkĩraga ũguo akerĩgĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩmwe nĩ ngathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, anjĩre nĩ ndarwara mũrimũ wa pressure. Nĩ ndarwara mũrimũ ũyũ, na rĩu kumanagia na haha rĩ, no nginya ũnyue ndawa. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Rĩu nĩgetha ũhote gũtindĩkana na maũndũ macio maroka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, mũtũrĩre wa ciana ciaku rĩ, mũtũrĩre wa andũ arĩa magũkoniĩ na marĩa a bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, atĩ ndĩra mũndũ ũcio ahutio nĩ kaũndũ kanini gakoragwo ge karitũ mũno thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, mũtarani nĩho okagĩra, akahota gũkũ-empower na gũgũteithĩrĩria gũkuonia atĩrĩrĩ, maũndũ ta maya rĩ, ũngĩgera njĩra ĩno, ũngĩka ũũ, no ũhote gũteithĩka. Wow. Ngwenda ũnyitĩrĩre o hau ndagĩka ĩmwe tu. Susan, kĩũria kĩu kĩngĩ tũkũrĩtie nĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũcemanagia hihi na there are people, you get yourself into the wrong company hingo ciothe. Ũgakora andũ arĩa mũratinda nao nginya nĩ ũraigua nĩ marakũ-drain, nĩ ũraigua you are getting the wrong men when it comes to the relationships. Kana relationships yaku no kũbĩrwo irabĩrwo, mũndũ agacemania na the wrong women. Nĩ gathĩna gakoragwo na mũndũ ũcio kana nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũkoragwo na gathĩna. Kana such people, what do you do with such people? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩngĩ gũkũrĩtie. Kĩũria kĩega mũno mũno mũno, Kate. Na nĩwe gũkũ wanjũria tondũ maita maingĩ rĩ tuonaga thĩna wĩ harĩa. Ti niĩ, thĩna nĩ wĩ harĩa. Na mũthũngũ atwĩrire atĩrĩrĩ, show me your friend. And I will tell you what kind of a person you are. Ndũgathiĩ hau. Don't go there. That's exactly what it is. Do you want to say, andũ arĩa makoragwo na toxic friends, do you want to say they are also toxic? Exactly. Seriously? That's what it is. I attract my own kind. Oh my God. Hekaga atĩrĩrĩ, heke twĩtaga rĩrĩ emotional, mawĩigwi maitũ, no twĩtaga emotion. Tarĩu tuwe hĩndĩ ĩrĩa andũ marendana rĩ, na wendo wĩ cama mũno. Ona nĩ ũtũmaga mũndũ
ni ukurito ni muciari waku uruta wira ugakora ni utiganirie Kikurira. ndona wendo ria wisama ukoraga tari ukiuria mwiritu atiriri wendaga mwanake uhana atia kana mwanake ukamuria atiriri wendaga mwiritu uhana atia magakwira nyendaga muthuri mwanake handsome mulaimu one agagikwira nake mwanake naingi marigagia na short fat nake mwanake ri agagikwira the same agagikwira make nyendaga kairitu kahana u riu njiraga mundu atiriri ucio urenda ri the game is we mwenyewe you make yourself to that level tondu ndaga withondeka nginye level iyo ndika attract ucio ndirenda ga attract uria nie ndi level yake so nie ni determinaga haria ndi no handitamainaga no gukore murata wako kana ni murata wa muiritu ni utumetaga peers kana ni mundu atwaruta biashara nake kana ni mundu atukugia ndugu nake ni ndire mweri tondu ngwa attract mundu haria ndi angikorwo ndina thina kuriritu ukaga atiriri thiini wa wendo kana thiini wa relationship ono ngithoma kirikaniro ri tuthomaga commandment cia love turagwa atiriri love your neighbor as yourself koguo nigetha hote gukwenda we neighbor kitiri nyambagia na ni ndiyende koguo ko ndiyendete ri ndingihota gukwenda riu tuka hindi ya relationship tukaga atiriri no nginya nyambie na ni ngoro ndi na relationship na ni mwenyewe nigetha hotukige na relationship nawe riu koraga atiriri maita maingi hena mianya yagiire thiini wa tondu gutiri mundu koragwo wiwe ni kuringana ni uria tuonagio na andu uria tuonaga andu makiririte muturire witu tugikora ri ni mu maundu maria mathomithagia ngamenya uria ndiriritaga nani no gakora atiriri hena mianya kwi maundu mangi makwa iteitikirite kana itahotaga kundiru namo na nikio kuona atiriri ona ndoka hari aratari ngwa attract arata no mena mianya fulani riu koraga mundu akiugia atiriri kari kigitumaga ni hingo ciothe ndikoraga ngi attract arata aria oru we ni we gicicio you mirror who you are kwaguo ri hingo ciothe ririo kuona ura attract arata ringi maragutikira advantage marakwendagira wega marakubitiri mena jealousy kiundu ta kiu thina wambitie hari nie are you that person hena gathina thiini waku na niko karatuma atiriri o attract your own kind. But you see, some are not amwe ri taru ni tuge ogoro ni andu a wiru ri amwe matikoragwo sincerely ni urona mundu ucio ndari wiru no ari araririti nao mena wiru iyo niyo ikoragwo a fact in life tumitaga atiriri ungiukotara nini tugaga kwi andu mithemba iri he ngwatare niyo ya kuririte tumitaga attachment na tukauga atiriri human being are very relational in nature handu hothe wakora mundu no nginya korwo a relationship taru haha this is a relationship we are good friend haya ni uri murata peer relations wathira meke hiko-ini ri marito aria maradate ri romantic ni kuri neighbor wathi kanitha ri tutanaga atia brotherhood na sisterhood relationship haya na tumenyaga kurirate haria unini ni witu hindi ria turakura kuma guciarwo nginya miaka 17 tumitaga atiriri formative years the child is being formatted kiria we uri na kiria niendi maundu maingi macio twa formatirwo haria unini oh my god riu hau formatting iyo ura formatwo mundu wigi relationship ri kwi mundu wa formatirwo na njira iria yagirire tumitaga secure relationship you very secure na mundu secure ri ukoraga atiriri thiini wake ni akoragwa ena thayu muingi wendo muingi ni ahotaga riri kumark boundary akamenya hey weke you my friend no kinyita haha na ni nginyita haha ni ahotaga kwi attach na kwi detach uria attach ndirona relationship ina bata na ndirona ino ndiraguteithia ri ukauma na ni utohota gutuika vulnerable na ndoigwe we ta hey agane ndaruturura muno anga ndaria muno kai guthi kai njikire atia
no wiyarie muno na nduigue tawe yaura nguo ta wati wi njaka tondu wi very secure. Ri mundu ucio secure ri aratari atractaga arata me hau muraheana itio o secure nuramenya he haria nginyaga mundu wi haria itangithie nona he maundu mwaragia wega mukahingukanira ngoro uatractaga andu aria me level yaku. Show me your friend, I show you what kind of a person you are. Now, andu aria ingi the majority makoragwo category ya insecure. Wow. Ino insecure, remember ndauga atiriri, ino secure ni muthemba umwe tu. No ngiuka category na andu aria makoragwo me insecure ri ni mithemba itatu. Ika branch ningi. Na andu aingi muno ri hau niho makoragirwo. Na ni ngoda ndimitaaririe nigetha mundu hote kunyita wega. Na amenye haria ri because majority of us are there. Tariu ri muthemba wa mbere tuitaga riri anxious attachment. Kana mundu ucio ri ni akoragwo na wasiwasi, ti secure. Ona riria mwenake ri ni wonaga ta arehuga. Hata ukoro ndukwendaga niki ukwendaga ena wasiwasi muingi muno. Niki gitumaga mundu akorwo na wasiwasi muturire-ini, ndugu-ini, biacara-ini, ki ni mundu ena wasiwasi ena guoya. Ukamwera kaundu wina ma na ndumuringaga itheru karigwa ati na ndikuringaga itheru ri wanjia kunjuria atia. Undu ucio ukoragwo thiini wake, guoya ucio wasiwasi ucio ukoragwo thiini wake. Niki gitumaga mundu uyu akorwo na wasiwasi kana akorwo na undu twitaga anxious attachment. Ukoraga atiriri haria ureri-ini akirerwo ri maundu meri maria maditaminaga kana nurahota kuririti wega kana ndurahota kuririti wega ri number 1 muciari waku urakurera ri araririti atia. Aikonera riti na njira iria yagiriire ri agukubundithia uguo. Akorwo ndarariti na njira iria yagiriire ri equally muciari aheaga mwana kiria nakio. Na mwana aroragwo uria muciari areka agukobia macio. Ndungikorwo ni Susan ndingikorwo ndiraririti in an insecure way na hate kurera mwana wakwa akiririti in a secure way. Gutithiaga uguo. Haya, angikorwo aciari aya marariti na njira iria yagiriire makuonia mwana kuririti na njira iria yagiriire. Akorwo maraririti in the wrong way insecure mwana after them. Number 2, haria ureri-ini ri mwana agikura ri ni ukoraga he mabataro mwana akoragwo akibatara ni ureri-ini. Na ni ukoraga rimwe ri gutire manyu ya kubundithia muciari wagire kurera mwana. Gatagati-ini kau ni ukoraga kungi mabata mangi ma mwana ndũnamuhingiria. Ringi nduri na muiritu kana ni mutiganiirie ni mukomire ni urakarire wa mukuma. He maundu utanahingiria mwana. Hindi yo kwagia gaps icio ri muciari utarahota guthia rumaniririe kuhingia mabataro ma mwana ri hingo hagia gaps kire githiaga thiini wa mwana ni guoya ucio uingiraga kagia na guoya every now and then guoya fear anxiety. By the time mwana ucio kinyi miaka 18 aka develop what you're calling anxious attachment style. Na ni ukoraga ndugu-ini kana wendo-ini mundu ucio ndekindirite ena guoya thaa ciothe na hingo ciothe ri aikaraga ta mundu urehuga akona ta hena undu muru guka ino rorire kana hingire murango ni wikiri ona mundu wina guoya wina wasiwasi negative thoughts ina wasiwasi na hingo ciothe ri akoragwo akiona undu muru oi muthamaki happen tari mostly ringi kihiko-ini ri tuge ni wahikia mundu ta ucio tuge ni wacererwo uko ni Nairobi no uthi ukora ringi jam ingi ona ni kurire gutire ngari kurire hende kwirega kura miti kagwa bara bara kahiga no gutingira handu ngigera thita ndurakinya na ringi ona kiroko tiguo jam ya higa nari thimwe gwika atia ikahora koguo ndungihota ndungicommunicate riu akambiriria wasiwasi akambiriria kuria haiya kai mundu uyo ombanire kungi kaya ndigire no uri maheni anjiraga ni muhonoku no uyu muhonoku na thamgo ndarakinya gwake nona akambiriria kugia na meciria moru kuona
kana hihi thimũ nĩ ĩthirire mwaki, onagwo maũndũ moru magĩũkana marĩa gũkorwo gĩka kana marĩa mathire na mbere. Koguo mũndũ ũcio nakorwo na wasiwasi mũingĩ mũno na hingo ciothe akaga kũrora maũndũ. Tugaga meciria maitũ rĩ, no mahote gwĩciria in a very rational way kana irrational. Rational rĩ nĩ gwĩciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Irrational nĩ hingo ciothe kuona maũru kana ũgatuĩka kĩndũ twĩtaga prophet of doom. Urona maũndũ moru magiũka. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio wasiwasi maita maingĩ rĩ, ũtũmaga ecirie kana one maũndũ moru magiũka. Na mũndũ ũcio nakorwo na thĩna mũingĩ tondũ hingo ciothe ũkoragwo na wasiwasi. Na with time ũkoraga mũndũ ũcio nginya mathĩna ma mwĩrĩ ũkoragwo namo maingĩ mũno. Tondũ mwĩrĩ waku ti stable. Panic ĩyo ĩthiaga ĩkarehe nginya mathĩna ma mwĩrĩ. Ũgũtũra kwĩ ndagĩtarĩ na ndawa. Ngai. Na ndũramenya. Iyo ni category ya mbere. Ya kerĩ ĩtagwo avoidant attachment style. Kana mũndũ ũrĩa wendaga hingo ciothe kweherera maũndũ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akenda kweherera maũndũ? Ũkoraga atĩrĩrĩ, harĩa ũreri-inĩ rĩ, mwana ũcio akĩrerwo rĩ, na ũreri-inĩ nĩ harĩa kuma gũciarwo nginya mĩaka 17. Mũciari wake rĩ, rĩngĩ nĩ amũtiganĩirie mwana ũcio. Tau nĩ ũkoraga rĩngĩ mũirĩtu nĩ wohenda cukuru. Aciari mamwĩre atĩrĩrĩ, tũtigĩre mwana ĩ, we ũcoke thukuru gathome. Kana kau gatigwo moko-inĩ ma cũcũ na guka. That child has been abandoned completely. Kana mũirĩtu nĩ agĩa nda, mwene ndamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndikũĩ. Mwana ũcio nĩ abandoned nĩ ithe completely. Kana nĩ ũrakorwo na andũ nĩ maramba kĩhiko wega, but with time kĩhiko gĩkaga kũrũgama, ũgakora nĩ matigana. Hĩndĩ ĩno matigana rĩ, kwĩ mũciari rĩrĩ gũthiĩ na mwana, na kwĩ mũciari wehagĩrĩra nginya mwana ũcio kabisa. Ũcio weherera mwana rĩ, nĩ amũabandon completely. Haya, ũgakora angĩ nao rĩ, maikaraga kũnene na ciana ciao. Mwana gĩcagi, mũciari Nairobi. Mwana Kenya, mũciari bũrũri ũngĩ. Kana ũkoya kana kanini ũgatwara boarding. Class 3, class 4, class 5, class 6. Thikũ ici tũrahũthĩra grade, tene nĩho twahũthĩraga class. Rĩu mwana ũcio rĩ, ndakũrĩte ũndũ angĩhota gũkorwo akĩrũgamĩrĩra. Kĩrĩa gĩthiaga thĩinĩ wa mwana ũcio rĩ, athomaga akeĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, ndĩ wika. Koguo rĩ, I live in a world of I, me, myself. Koguo maũndũ mothe rĩ, aigaga thĩinĩ wake. Aigagĩra maũndũ macio mothe thĩinĩ wake. Tondũ na mũndũ akwata kwĩra maũndũ macio. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akũra na atuĩka mũgima, two things ũrĩonaga. Mũndũ ũcio nĩ arĩkoragwo very secretive. Agakorwo mũndũ wa thiri nyingĩ mũno. Ona angĩgakwĩra kaũndũ gake, wahota gũkora agĩkwĩra atĩrĩrĩ, promise me atĩ wona ndakwĩra kaũndũ gaka ndũkera mũndũ. Are you sure? Na agagũtindĩkĩrĩra ũndũ ũcio mũno. Tondũ ndangĩenda gathira ona karĩa kanini ũguo kaume na nja. Nĩ arutaga wĩra mũnene wa kũgandi thiri ciake. Tondũ we oĩ atũraga thĩ ĩno wika. Na mũndũ ũcio angĩkorwo kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ mũkũgiana nĩ gũigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, I'm married single. We kĩhiko-inĩ no ndũrahota gũconnect na mũndũ ũcio. Tondũ ndahotaga kũhingũka ngoro. Very secretive. Number 2, emotionally unavailable. Ndoĩ kũhingũka ngoro na arute mawĩigwi macio. Ini tũkoragwo na kĩũndũ kĩu gĩa kwĩigua. Ndoĩ kũruta akwĩre I love you. Nĩ ngwendete. Nĩ ũngenagia. Ũmũthĩ wĩ mwega. Kana wĩrutũrĩre ngoro mwĩrĩ. Ũguo ndoĩ. Atakĩrĩ mũndũ arĩa acamania nake akamwĩra maũndũ ta macio kana akamũthomithia. Ndoĩ. Koguo rĩ, arĩkwĩraga atarua ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũtanjĩraga ndĩ mũthaka. Kana ũgakĩnjĩra njĩkĩre kaĩ ndakũhikirie. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu. Tondũ nĩ ndakũhikirie rĩ, nĩ gĩtũmi kĩiganu nĩ akuga nĩ ngwendete. No hikagia mũndũ ũrĩa atendete. Gũtirĩ. No wona? Rĩu macio nĩ maũndũ marĩa gũkorwo agĩkũrehera. No nĩ wona haha hena gatithio, tondũ mũndũ ũcio ndamenyire gwĩka atĩa? Kũhingũka ngoro. Iyo nĩ category yake. Ya gatatũ rĩ, tũmetaga disorganized. Disorganized rĩ, akoragwo ahana ta rũhiũ rwa njora. Rũtinagia mĩena ĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ahane ta rũhiũ rwa njora?
Haria ureri-ini wake agikora ri ekorire akiheo maundu meri, comfort and pain. Ati mundu uri wakureraga ri ni ahota gukuhe comfort ukaigua wega muno, na equally ni akiritaga ruo ruingi muno thiini wa ngoro yaku. Tari ugakora atiriri, an example, muciari uraruta wira na hinya muno agakorwo na mucii. Mucii ni comfort he mwana tondu ena kundu etaga kwao na atungatagwo wega. Mwana ni araheo irio, mwana ni araheo nguo, arora ni atwaragwo thibitari, cukuru ni atwaragwo. That's comfort to a child. No hindire mwana ucio ahitia ri, muciari akoya kiboko akahura mwana ucio bara ya githigithanio. So watuika ta ruhiu rwa njora, warehe comfort mwena umwe no yungi you hurt your child deeply. Kana uka provide material things, no hindire mwana ahitia ri ukamurumaga ciugo. Stupid, wewe ni mjinga, kubafu, wewe hana thoguo, wewe hana nyukwa. Ciugo cio ni ikoragwo cienditwo muno thiini he muturire wa mwana. Riu hindi ria wa provide comfort na pain, mwana ucio waku agutigwo ha very disorganized. Nikio akoragwo hana ta ruhiu rwa njora, na nio wonaga hindi ria mundu ucio akura atuika mugimari alikoragwo hana ta ruhiu rwa njora. Akorwo ni muratari, taru tuge ringi ni uragera kaundu karitu, na maundu maritu ni part ya muturire. Gutire mundu utakoragwo na ihinda iritu. Ona nie ndi mutarani ni ngoragwo na ihinda ria kugera undu ucio muritu. Hindi o uragera ihinda iritu ri, mundu ni abataraga mundu ngiuka akumiririe, akorwo nawe aguteithiririe. Murata ucio ni aguka kwira atiriri kit, by the way I'm here, I can help you. Na wigue wega tondu ni wagia mundu urakuerewa, no hinguke ngoro mwire kire kirathie na mbere, na aguteithie na wigue wega. No mugicoka gutigana uguo ri, atuike ni wa guthie gukwanika, atuike KBC, atuike KTN, athie akenagirira andu, akiraga andu no ngimuona. Niwona atuika ta ruhiu rwa njora, agakuhe comfort, agacoka agakwanika. Kana ni relationship, kana ni kihiko-ini, gutiri mundu uhikagia kana ikigandugu na mundu uria atendete, your enemy. Ugakora atiriri mundu uyu ni akwendete na ni agwikaga tu maundu twega ukaigua nawe wakena. No hindi ria wahitia akurumaga irumi kana gakugura mbara ugatikwo nawe confused. Unjiraga mwana uyu ni unyendete, ndahitie ukahu mbara. What is this? It's very confusing. Wow. Kana ugakora ringi wakinya weekend aguthie Friday agoka Saturday, riu karigwo atiriri unjiraga ni unyendete, kai Friday ugithiaga ku. It's very confusing. Riu category ici ndauga ithatu ri, hathiaga atiriri nigetha attract arata aria matari ega ri, relationship iria itari njega ri, ukoragwo mwe wa acio ithatu, either anxious, avoidant kana disorganized. And all of them No ku attract omwe wa acio atatu. Oh God. Riu no ukorwo tari na jealousy, no ku attract omwe wariku acio atatu hau uguo. Nikio rikoraga kari kigithiaga na mbere. Ringi ni ndiri jealousy, no aturataga ungiri nake ni mukono ngumu, ndakaruta kindu giake, niwe ukena indo ciaku karigwa atiriri, kani ndaga gucamania na mundu muheani na mutana tanyini. Tondu wakora we anxious, ku attract avoidant, kana attract to disorganized. Riu hingo ciothe ungikona uguo ri, ukamenya thina ni nie, na ndiri no hoti wa gucenjia we, ingicenjio nie. Ingicenjia nie Susan ri, nyume haha insecure thie secure ri 100%. Arata kwa thia ria gu attract merevo yako. Makorwo ni arata biashara, akorwo ni ndugu ndirenda kuigana mundu, akorwo no uku attract. Unongikora ari na arata aku abata no marari insecure, ukambia kuona ai tutirahotana, tutiraiguana, akate kaundu takau. We riu twionire ndiuka ni mureona viewers aitu eroreri aitu ni muranjirie riu kwiona o haria mundu ari ta turi atiriri Susan narcissist ri tondu riu thiko ici kiugo kiria kirahuthika muno ngania ni narcissist, ngania ni toxic, ngania ni kina me thiini wa category ici ithatu.
makoragwo thĩinĩ wa category icio ithatu. Kĩrĩa hekaga rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, tondũ ngĩka research ya narcissist rĩ, is a personality disorder kana nĩ disorder ũmbĩre-inĩ wa mũndũ. Ũkoraga tũkĩrerwo rĩ, he moritũ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na hau kabere-inĩ rĩ, tũtioĩ maũndũ metagwo counselling. Koguo mũndũ areumagia na maũndũ make. Ona ũkerwo njikaze mũndũ athiaga akiugaga maũndũ make. Rĩu ũgakora narcissist rĩ, wakora thĩinĩ ũnini-inĩ wake rĩ, nĩ acemanirie na maũndũ maritũ. Nĩmo twĩtaga trauma. Traumatic childhood experiences. Wacemania trauma rĩ, nĩ kĩũndũ kĩritũ ũtaramenya ũrĩa ũgwĩka. Na nĩ ta maũndũ marĩkũ hihi mwana angĩcemania, tondũ mwĩrori nĩ warigwo atĩrĩrĩ, mwana rĩ, na nĩ niĩ ndĩramũrera na nĩ ndĩramũhe nginya gĩa kũrĩa rĩ. Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ angĩcemania nakĩo gĩtuĩke trauma. Ta rĩu rĩ, nĩ ũkoraga mwana rĩ, rĩngĩ wamũtiga moko-inĩ ma mũruti wa wĩra. Ũkoraga rĩngĩ ciana ingĩ nĩ ihũrirwo mbara. Mbara ya gĩtũndio. Na mũndũ ũcio nĩ trauma. Ta ici tũrona nginya mitandao-inĩ. Ĩyo nĩ trauma. Na mwana ũcio nĩ abataraga ũteithio nĩgetha ahote kuona kĩronda kĩu. Ngai. Tumwe nginya tũnini biũ ta rĩu tũrĩa tuona mitandao-inĩ ũrĩa kahũrirwo nginya na tari kahũrwo gakĩringithanagio rũthingo. Ĩyo nĩ trauma. Na mwana ũcio nĩ arabatara ũteithio nĩgetha ahote kuona kĩronda kĩu. Nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, haya mwana kũrumagwo irumi. Kichwa marenge. Ciugo icio nĩ ciugo nditũ mũno he mwana. We mũciari no gagatare jokes. No he mwana nĩ ũhoro mũritũ mũno tũmĩtaga abuse. Abuse no ĩkorwo ĩ physical, mbara ya mwĩrĩ, irumi kana sexual. Wanaona ciana imolestetwo. Ningĩ nĩ twandĩkaga aruti a wĩra nyũmba na ũgakora ngĩtiega. House boy, shamba boy. Ona airĩtu a wĩra. Kana ona uncle na auntie arĩa tũrehire nyũmba maikare na ithuĩ nĩgetha tũmateithie. Rĩu mwana angĩgerera maũndũ ta macio rĩ, makoragwo me maritũ mũno thĩinĩ wake. Kana mwana ũcio twauga wa abandon, mwatiganĩrio nĩ mũciari wake. Rĩngĩ wona atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ kũmwethera ũboco kũnene. Ũkamũtiga Kenya, ũgathiĩ bũrũri ũngĩ na ndakinyĩte mĩaka 17. Ũkamũtiga gĩcagi ũgoka Nairobi. Ũndũ ũyũ nĩ trauma he mwana. Kana nĩ tugaga rĩrĩ, mwana angĩkũrera mũciĩ wĩna moritũ maingĩ mũno, ta rĩu rĩngĩ aciari nĩ marũaga, domestic violence. Mwana ũcio nĩ akoragwo, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo mũritũ mũno thĩinĩ wa mwana. Tondũ angĩka atĩ, angĩona mami na baba makĩrũa kana makĩrumana rĩ, mwana ũcio gwĩka atĩ. Rĩu akorwo ena ũritũ ũcio na ndarĩ mũndũ ũramũteithia. Haya. Na ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Ndarĩ mũndũ angĩra. Na ndarĩ kũndũ kũngĩoya tiga kũu kwao. Kana ũgakora rĩrĩ, kwĩ mũciari ũnyuaga njohi. Kana erĩ manyuaga njohi. Kana ndawa ciothe cia kũrebia. Ũgĩkinya rĩ, ndũrĩ sober. Ng'ombe na mbũri ũkĩinaga ng'ano. Na ndũramenya hena kana kanini ũrarera. Ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkaga so torturous he mwana ũcio ũrarera. It's very traumatizing to a child. Kana ndigano ya aciari. Ririkana mwana ndahitanĩtie na mũciari ona ũmwe. Aciari nĩo mahĩtania. Hĩndĩ ĩrĩa tuĩka separated kuma kwĩ mũciari ũmwe, ũcio nĩ mũritũ mũno he mwana. Tondũ ona nginya ciana ikuagĩrwo nĩ aciari. Either mũciari ũmwe nĩ akua kana mwana wao nĩ akua. Ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno he mwana. No rĩrĩ, nĩ tũtwaraga ciana icio he mũtaarani nĩgetha mwana ũcio ahote gũteithia kũndeithia na kĩronda kĩu. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mwana nĩ ageragĩra maũritũ maingĩ. Kana angĩ nĩ thukuru. Twana na cukuru ciana cithiaga through moralizing kana stigma. Kwanyu kũhana, ta rĩu ũgakora mwana rĩngĩ kwao nĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Ndũrahota gwĩkĩra ciana iria ingĩ, ndũkuaga tũindo twega, ũgatuĩka stigmatized. It's very traumatizing to a child. Mwana ũyũ wakũra na so many issues ũnini-inĩ wake, adverse childhood issues na ndanona ũteithio. Acoka oka ũkũrũ-inĩ wake mũndũ mũgima rĩ, he maũndũ twĩtaga advanced life experiences. Rĩngĩ nĩ ũkwĩrĩirwo nĩ mũciari, ndũnetha ũteithio. Wĩra nĩ ũthire, nĩ ũrarĩ relationship nĩ ĩrathirire, ũndũ fulani, moritũ ma mũthemba na mũthemba magoka. Wewe magĩũgũ ndangĩnjĩra makĩrwo atĩrĩrĩ, we ũniĩte mwana wa kahĩĩ. Koguo ũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩahingũkaga ngoro agetha ũteithio. Ũngĩgacemania na advanced childhood experiences, ningĩ ũkĩambata mũtũrĩre-inĩ ũcemanie na advanced life experiences na wage ũteithio, ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũkacenjia mũndũ waku. Na nĩho tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akoragwo na ruo rũingĩ mũno, maruo maingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ruo rũingĩ mũno rĩ, nĩ ũiguaga wega
ũkĩiguithia mũndũ ũngĩ ruo kana ũkĩona mũndũ ũngĩ akĩgerera ruo-inĩ nĩo sadist tugaga atĩrĩrĩ in counseling hurt people hurt others hurt other people tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno so I feel good hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũiguithia ruo kana ndĩrona nawe ruo rũingĩ mwathani rĩu nĩ ũkoraga ũngĩka research ya narcissist nĩ ũgũkora kuma harĩa mũnini agĩkũra na kwambatĩra ũguo mũtũrĩre-inĩ wake nĩ acemanĩte na moritũ maingĩ mũno no ndonire mũndũ wa kũmũteithia rĩu nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yake and they feel good causing pain to others. Is it something that can be rectified? Nĩkĩnjuge atĩrĩrĩ mũndũ angĩthiĩ tene rĩ mũrimũ ũcio ũtanakinya gũtuĩka extreme ũngĩthiĩ tene rĩ no ũhote gũteithio nĩ mũtaarani no andũ aingĩ tondũ nona ndũretĩkĩra wĩna thĩna werirwo atĩrĩrĩ wĩyũmie wĩ mũndũ mũgima mũndũ athiĩ akiuga maũndũ make ũngĩkorwo nĩ waikarire mũno nĩ tondũ wonaga ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ cancer rĩ ũngĩũka tene rĩ nĩ ihonagwo ũngĩũka stage 4 ndũngĩhona koguo na mũrimũ wĩtagwo narcissist rĩ mũndũ angĩthiĩ tene rĩ no ũhote kũhona no ũngĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩhĩrĩire mũno rĩ no ũthire wone ndagĩtarĩ wa meciria agũteithie gũkũmbu gũikara na mũrimũ ũcio kana na thĩna ũcio we twĩonire twĩonire biũ tareke njũrie atĩrĩrĩ majority of us especially marika maitũ tondũ very few people arĩa twakũrire marika marĩa tũrĩ very few people mangiuga marerirwo with love tarĩu love ĩrĩa tũrarera nayo ciana citũ tondũ tarĩu rĩ nĩ twamenyire rĩngĩ gũthiĩ counseling tukamenya haha hena thĩna you don't want to pass that to your children. Yes. So majority of us kĩrikagi marika maitũ rĩ twakũrire tũkĩrumagwo mũno nĩ aciari aitũ twakũrire tũgĩtagwo ciugo njũru mũno nĩ aciari aitũ twakũrire atĩ ũngĩakorirwo na mwanake ũrũgamĩte bara ũgetwo mũmaraya twakũrire yani twakũrire with all the negativity ya mũtũrĩre na tũkĩingĩrana maũndũ macio thĩinĩ wa life. How can we change that? Tondũ andũ aingĩ aitũ rĩu tarĩu wanjĩrĩria kwaria ndeto icio rĩ ndĩna ma mwĩroreri witũ nĩ twambĩrĩria kwĩona to loopholes. Tũngĩka atĩa? Is it something that we can change? Is it something that we can get help to get now to the right area wetire umetire atĩa? Secure attachment. Tondũ most of us are in secure attachments. Nĩ wega mũno. What can we do? Na nĩ kĩũria kĩega. Mbere ya njuge ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka rĩ, njuge atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka subjected to adverse childhood experiences kana nĩyo tũreta trauma. Na nĩ cia mĩthemba mĩingĩ icio ndatarĩria. Trauma icio rĩ nĩ ikosaga maũndũ mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũgĩkora. Na nĩho ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ cenjagia nginya ũrĩa mũndũ eciragĩria. Tarĩu ũkoraga rĩngĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ warĩ na relationship mũndũ ũrĩa ũcio agĩkũhat agĩgũtigana matharaũ kana agĩgwĩka kĩũndũ kĩũru kana ona mũtumia mũirĩtu ũcio agĩgwĩka kĩũndũ ũkĩrakara rĩu ũkoraga mũndũ ũcio tondũ ũndũ ũcio nĩ wamũrakaririe mũno rĩ na nĩ relationship tu mwarĩ ũkaigua akiuga atĩrĩrĩ women cannot be trusted tondũ ũhũthĩraga incidents ĩmwe kũjudge every other woman. Kana ukaigua mũirĩtu nake auga atĩrĩrĩ men can't be trusted, they are all from the same mother, from the same father universe. Kĩũritũ kĩu wakoranire nakĩo rĩ nĩ gĩacenjirie muonere waku wa maũndũ na ũkaremwo nĩ gwĩciria kana kuona maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nicio twĩtaga irrational thinking gwĩciria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu nĩwona nwamba wacenjerio mũtũrĩre waku ũgakorwo ndĩreciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu hingo ciothe wonaga maũndũ moru atumia matiendagĩra mũndũ maũndũ mega endaga ũgĩe indo nĩgetha akũrage anga wĩke atĩa anga atĩa mũthuri no ũrĩ ũmwe no arĩgũtiga no arĩthiĩ nĩwona tondũ mwĩcirĩrie waku nĩ wacenjirie rĩu wonaga maũndũ moru koguo no ũtũme ũcenjie mwĩcirĩrie ũrĩa wagĩrĩire ũgakorwo ũgĩciria ũrĩa gũtagĩrĩire. Haya, number 2, wona watuĩka subjected to childhood trauma ndũhotaga kũrelate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkoragwo insecure no kũ attract andũ a mũthemba ta ũcio. Haya, andũ angĩ tarĩu ũguo rauga tũgĩkora rĩ watuĩkaga kĩndũ tũtaga parentified
aciari atene nĩ marathimĩtwo mũno nĩ mahota kũgĩa ciana nyingĩ. Rĩu ciana iria ngũrũ rĩ, ciatuĩkaga ta small parent, nĩ wona ithe tukaitũngĩ mũciari ũngĩ. Koguo ndũrahota kũrelate na iyo brother ũrĩa mũnini tondũ we woire roro ya mũciari. Na handũ ha gũtuĩka brother ũrĩa ngũrũ njuĩkaga mũciari ũrĩa mũkũrũ. Woyaga majukumu ma mũciari, you are parentified. Koguo na wakũra rĩ, ũkoraga ũretha ma responsibility maingĩ nginya marĩa matakwagĩrĩire. You are always overwhelmed. Tondũ wonirio kuma tene, ũkĩndagia ũgetha maũndũ ma kũruta. You are overly exhausted. Nĩ maũndũ marĩa woyanĩria. Haya, wakoraga angĩ matiũĩ kũmark boundaries. Koguo na waingĩra relationship rĩ, nĩ ũhotaga ta gwakoragwo thimũ nĩ personal. Ũkoraga nginya thimũ-inĩ ya mũndũ ũkĩrora. Na ingĩkoraga nginya message cingĩrire by mistake. Ona ti cia gũtũma gũcoka by mistake. No tondũ thire no kona tarĩ right yaku. Ũkona tarĩ right yaku kambĩrĩria bara. Tondũ ndũramenya kũmark boundary. Thĩinĩ wa relationship kana kĩhiko-inĩ. Koguo childhood trauma nĩ ikosaga mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũgĩkora at all stages. Tarĩu rĩ, ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ agera ihinda iritũ. Time will heal. No nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ndĩ mũtarani. Time does not heal anything. Time will help you suppress. Nĩ kũhinyĩrĩria ũkahinyagĩrĩria maũndũ kamacokia na kũu thĩiniĩ, no ndũnamanina. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ta rĩu tuge maybe nĩ toguo wamatarĩria wega wamera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri waku akuire rĩ, nĩ wagire na moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yaku. Mũndũ ũrĩa ũtahirĩte kĩronda kĩu rĩ, gĩkoragwo agĩsuppressete. Ũngĩtwo nĩ mũrata ũmũtware mathiko rĩ, na nginya mũndũ ũcio ũkuĩte ndũmũĩ, wĩkoragwo ũkĩrĩra. Ndũrarĩra nĩ ũndũ wocio ũkuĩte. Wathiĩ mathiko-inĩ marurumũra kĩronda kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku kĩandĩra gĩtarĩ kĩahona. Ũgũkorwo ũkĩrĩra, no nĩ gĩkĩ gĩaku ti kĩrĩa marĩa mũthiri. So time does not heal. Time will help you suppress. Na tugaga atĩrĩrĩ ũtarani-inĩ, ndwagĩrĩire gũ-suppress issues, wagĩrĩire gũcirutũrũra. Na waremwo nĩ gũcirutũrũra nĩkĩo tũthiaga kuona mũtarani. Ahote gũgũteithia nĩgetha ũhote kũrutũrũra maũndũ macio na ũhone. Rĩu rĩ, wanjũria kĩũria kĩega wanjũria atĩrĩrĩ, mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? Tareke ngũcoke thutha hanini, Susan. Tũtanamba gũka kwĩ kĩhonia, kana tũtanamba gũka kwĩ mũndũ gwĩka atĩa. No ũmenye, can you know, we mwene rĩ, no ũmenye that you have wĩna thĩna ũcio. No ũmenye wĩna thĩna wa kũrelate na andũ, no ũmenye kana wĩna traumas. Tondũ ta rĩu rĩ, rĩrĩa ndokire kũrĩ we rĩ, I came personally because of the death of my husband. Na mũnjĩtĩkĩrie tu ndĩhũthĩre ta example. Ndokire nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũthuri wakwa. But I did not know gĩkuũ kĩa mũthuri wakwa with its pain, it was a trigger. Gĩtiarĩ na magnitude nene ta ruo rũrĩa ndakuĩte mbere, tondũ twariaraicire ndiamonire nginya gĩkuũ kĩa my dad many years ago. I did not mourn, ndiahotire kũruta ruo grief baba witũ many years ago. We realized of childhood traumas icio ũrario ũhoro wacio, tũkĩrealize maũndũ maingĩ mũno. And what I realized, wambire kũ deal mũno na maũndũ macio ma mbere, such that tũgĩũka kũ deal na gĩkuũ kĩa mũthuri wakwa rĩ, gĩtiarĩ kĩritũ ta maũndũ marĩa ũritũ ũrĩa ndokĩte naguo. Now mũndũ no amenye that ena thĩna wa childhood trauma, nĩgetha gũgakoragwo ta rĩu nĩ kũrĩ handũ ũngĩhaica ngari, mũndũ akũrume ũrigwo hĩ, wanjũria kĩ, ndũnjũĩ, tũtirĩ tuonana, no gũthiĩ tũrathiĩ nawe ũguo na ngari yakinya harĩa njuke njĩke atĩa. Mũndũ no ahote kũmenya kana how can we know that we are carrying childhood traumas, that we are carrying childhood pain, nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ no tũrehe ka pattern kau ũguo, twĩrorere pattern ya nginya kũrelate as teenagers, tũrore pattern ya kũrelate wĩ mũtumia wĩ mũhiku, tũrore pattern ya gũkorwo you are a single mother, tondũ namo me single mothers kana single fathers nĩ ruo rwa tene ona ti ruo rwa mũthuri ũcio. How can we know about such things? Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mamenyaga ona nĩ mũndũ he mũndũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ na tũrũma marĩa ndagereire rĩ,
ka matari moru muno tondu mundu ucio nie ecokerete kana ku reflect akageria kuuria niki haha njikagwo na itekagwo u na ringi na guthi tari mitando-ini kwina githomo kingi muno ni aguthia gathoma kwi mundu koragwo akimenya na ni kuri mundu koragwo atakumenya na wanjuria atiriri ke tuthire kesi ya mundu utaramenya ngumenya atia ni ndi Susan ni ndagerire through childhood trauma ukora muturira waku tari for example tuge mundu cio miaka eriku 30 to 40 ona 40 we 40s ni ithwehire kwasa one ni wenda kurora atiriri kandagerire through childhood trauma haya ukarora atiriri relationship no hotaga kurirate na andu ni mwenyewe ri ni ndikwa ona thina kurirate nani ni kuona thina kurirate na andu mwathie okorwo ni taru kanitha-ini ni tuingiraga ikundi kaingira cia atumia ni hotaga kurirate na andu kana koraga anga ni muharanire no uyu kayekire atia arata-ini ni hotaga kurirate na andu ni hotaga kurirate ni ukahota kuiga relationship kana ciukaga igithiaga kai haya akorwo ni kihiko-ini ni muikaraga atia na muthuri waku ka muikaraga turere ciana ni muhotaga kurirate wega iyo ni telltale sign imwe hena thina foundation iyo uria wabundithirio kurirate ena thina hario nini wakeri communication uria twaragia tau ni ukoraga atiriri thiini wa muturire tuikaraga muturire wina andu aingi na tuikaraga tukiaranagiria na andu no ni ukoraga atiriri he murata waku Kate mungicamania na no mwarie mathaa 5 na nduririkane haya kai twarana mathaa 5 mukerana bai kaundu kana ri mukaria mugakenana no kaigua wega no ni hari mundu ungi ungiona Susan ni we hari oroka ri na wona ndarakuona ri ukura ko no coke kana wigate wihithe nigetha ndikae gukuona niki tondu wona twanjia kwaria ri wiguaga ngikudrain ndirakuwa hinya waku ukarakara ukanoga ai ni ucwaragia atia he mundu he andu muturire-ini waku ndihotaga kwara na nginya ni andu aria matukoni ni siblings citu ni aciari ni ciana citu iria turarera ni iko-ini ugakora thiini wa communication yaku ndurahota kurirate wega na andu ni muikara mukiharanaga mukiuranagia anga ni twakirani njiguaga makimetania by mouth ni twakiranire tutionanaga tutiranaga ni uhotaga gucommunicate na andu akorwo hena gathina ri ugakora gathina gaka kaumite o haria onini haya we mundu ukirora thiini wa muturire waku ri identity tuge haria mundu raifote tugaga atiriri mundu ucio kuringana na human developmental stages ri ni mundu ura navigate generativity ni mundu ura generate maundu maingi ukirora atiriri okorwo ni muturire waku wa ukristo ri wahana ati ni hotete kuhota ku develop relationship yaku njega na Ngai ihana atia ni uraigua wega thiini wa relationship yaku na ni urahota kumenta angi ukamera ye mundu ekagwo nigetha akahota gwika atia guthondeka urata wake na Ngai ukarora maundu megie ukorwo ni health maundu maria matukoni thiini wa muturire wa ihinda riu bakarora health yaku ri ihana atia ni ndirahota kurora ngamenya atiriri health yakwa ri ihana atia hihi ndina uritu muingi muno kana nyihire muno kana hana atia na ni ndirahota kwirora ugakora haya ni wigite level ria yagireire ni ndirahota kurirate na andu ria kwagireire okorwo ni maundu ma mbeca ni ndirakura kari yakwa ni irakura wira wakwa ni urakura no kwa hingo ciothe ai anga uturaga njenjagia nimaga kuma ngathii guku ndiri ndagena ukindiriku cio niki giki kiagite thiini wa muturire wakwa kiratuma njage kugia na ukindiriku na njage kugia na progression ya career ya biashara kana undu uria wothe ndireka ungicoka na thutha ugakora thina munene wi haria foundation-ini kuma kurerwo gukinya miaka 17 ni hindi ria waikara thi na mutarani ri ni oragia mundu ciuria agathia kuritie ciuria agagucokia nginya na ribathi tondu mundu ni aririkanaga tamenya Kate ni uririkanaga no uririkane nginya we miaka 5 we primary gwathiaga atia ni maundu mariku wacemanirie namo riu mutarani agagucokia na thutha nigetha ukahota kuona atiriri haswa ni thina uriku wacemanirie naguo haria unini-ini na nigetha akahota guguteithia gukwira akorwo thina waku ni uyu ri wagire gwika undu uyu na uyu nigetha uhote guteithika na wambiririe uturo mweru not defined by the past. Wow. So it is possible. Very, very possible. Okay.
Now, so counseling is that important? Counseling ni ya bata muno. Njugaga atiriri. Mundu wothe urenda kumake, tugaga atiriri hingo ciothe nitwendaga purpose. Muturire wina meaning. Ti guikara for the sake of living. Ungikora ni wiririte thiini wa muturire waku, ugatiga legacy njega. Na wikare muturire mwega. You define tondu kira ningeta muturire mwega tikio ngeta muturire mwega. Na tikio ona mwirori witu ngeta muturire mwega. That purposeful life. Akorwo ni wendete uri thiwo ni mutarani. Nigetha ikare thi ahote guthathaura maundu macio. Arore atiriri thiini utarani ni hotaga kurora maita matatu. Haha ndita Susan ri kana we witakite ri ni maundu mariku macio uradire namo marata gukorwo me maritu muno thiini wa ciande ciaku makagiria gukorwo hote guthii na mbere na muturire waku ria kwagirire. Wa keri mutarani ni akwata guguteithia kurora atiriri kuria umite ri niku ni maundu mariku wanagerera na ndohotire kundire namo. Koguo maundu macio ri mari ciande-ini ciaku uthia gukuite mirigo which you don't need. Ahata guguteithia kuiga mirigo iyo yothe na ahata guguteithia kurora atiriri niki giki wendaga thiini wa muturire waku, ni haha urenda guthie. Angi marastaragu na karia uturaga maka kambuni no gathie no gathie na ringi thina uria munene ri wekire karia ire tagirire riu uturaga wethaga satisfaction na ndungimiona tondu wathire raini ire tari yaku. Tari njugaga atiriri andu angi ri mwambitwo metaga humanitarian. You're very good with people. You're social, you're friendly, you're outgoing. You will align with career to do with people. No ringi mundu ria gutariria akwirire woe career ingiitagwo scientific to work with the things and machine. You will never get satisfaction. So ugoka mutarani ri aikara thi akaguthikiriria akamenya thina hari uri. Ona no weke nginya career test. Ukamenya raini yaku ni no. Ukathi ukambiriria biashara kana wira kuringana na line yaku. Angi ni kihiko-ini kana ni relationship. Tariu nyonaga ringi kiuria kikinduraga njuragio. Ringi mundu wanagiria gukorwo ni kwi andu mendete kihiko muno. Tani. Na kihiko ni kiega. No gitiagaga mathina ona giakwa na ndi mutarani. Ndimeraga ti kuga tondu ndi mutarani kihiko giakwa gitiri mathina. No ni gukorogora ngimenya thina uyu woka ri ndunditwagira tondu ni ngimenya na gwika atia guhandu thina ucio. Ni kuri atumia aingi muno kana iritu aingi na anake aingi na athuri aingi mukomendete kihiko. No gigakorwo kina uritu muingi muno. Riu ukoraga angi makijuria atiriri am I a marriage material? Tondu mundu ucio ecokerete akoria atiriri ndari relationship ino ni yathirire ngethi ino ni yathirire kathina ari ki akiona atiriri ni anga ndombo itu itari wa kihiko. No gukwira atiriri muthenya wa muthi kitu mundu wothe ni marriage material uria wiririte na gutire mundu tangiga kihiko kiega kina wendo na kina thayu mwingi muno kuringana na uria ngienda. No riri angikorwo foundation iyo nduri nayo ya relationship uria wagi gukorwo kiririti we mwenyewe ri we insecure ri nduri hindi ungihota kumba kihiko kina thayu na wendo ucio mwingi urenda. Riu tukaga atiriri wona tweka assessment ni tuona thina ni haria kuringana na uria wonire ukuririte hau no thina uriri tugagucokia hau tugaguteithia maundu maria utoiri na maria utamenyire ri ukabundithio na uria undu uria wari muritu uria wagereirwo hindi iyo ri ugateithio ri ungihota kundira na uhoro ucio. Riu nona ni kwambirira muturire mweru ni ukwata guthii witeithitie uhote kuma insecure utuike secure. No ko wenda kihiko muturaga na mbara ri mungika muri inyuĩ na muthuri waku kana tuthithwa ri aria tuike hiko-ini nona tukwata guteithio na twambiririe muturire mweru. No uyu utari kihiko-ini no uyu utari relationship no ni eririte ri wona wa work on yourself ume haha he insecure tuike secure nginya mundu uria ku attract mundu wira yaku na ni mukwata guikarania wega. Koguo gutire mundu tangihota guiga kihiko na gutire mundu ati andu mombitwo ni marriage material aya ti marriage material. No ni tukiroraga maundu maingi apart from relationship ni ukoraga tariu ni koragwo ringi na maundu twitaga systemic issues. Igakirora tariu ni ukoraga ringi we are very cultural ukakirora unduri-ini wa mundu ri ikihiko kiao ri kihiko ugora ni uthiaga ati
tondu nukoraga kungiri gaps yukaga thiini wa ugurani koguo ni ukuhota gutariria mundu ucio agathia karora makinya maria mangikorwo hihi maomitirwo kana matakinyukirio na njira iria yagiriire na hingo ciothe tugaga atiriri wanamenya thina ni uriku ri no hote kundira naguo no ungikorwo ndui thina ni uriku ona ni ndi mutarani na gikorwo ndui thina ni uriku ndingihota kundira na thina ucio. So does that mean counseling number 1 yabaga ikarehe self awareness? Yes. You know yourself. Yes. So counseling first is for me. Ona ni taru ndi mutarani hingo ciothe tuthiaga guthoma githomo gio twarani nini ni nyambaga guteithika tondu ikora ni ndirandeithia ri kiu gitarandeithia ri kuhota gukeithia mundu ungi hari we giguteithie. Wow. So counseling ni guteithagia kwimenya na kwimenya ti kuga atiriri I make myself perfect or I need to be perfect. We don't even have a perfect human being. Tondu na Bible twiraga atiriri okire ni undu wacio ehia koguo ri ni tukoragwo na undu kuga takinyanirite ngeitikira ngamenya atiriri ni ndi Susan ri nyonaga maundu hana uu ndina tumathina hihi ndagereire ndi munini na ndiamenyire na riu ri no hote guthie he mutarani hote kundeithia uria ngwata kundira natuo na nyendaga atia na ingika atia ngemenya wona ndahota kwimenya ri nigukuhota kukumenya we kit na nigukuhota gukwerewa na niguhota kwerewa mundu ucio ungi koguo ri ngithie kihiko-ini ri ni ndiremenya na ndiramenya ndi tofauti nawe koguo na ngingira ku ndiraingira ngucenjie wone maundu kana wike maundu tani kana we ujenjie separate na tu sawa na nitukwata guthie thabari tu hamwe. Yes. Wow. Tari kuri andu angi maybe nguria kiuria ke nigetha turitie video no tutigaikare muno nguria kiuria atiriri tari ni kuri mundu ukoraga gatagati ka andu na ndari na uru na thina wake ti kuririti na andu no gatagati ka andu but that person is even feeling lonely tondu we enda gukorwo na company yake we mwene. Of course we are social beings no arenda gukorwo na company yake we mwene ugakora one gatagati ka andu ringi thimu-ini yake ni game arathaka ringi no ari gatagati-ini ka andu na andu acio na ni akenu na ringi ona muraria topic njega muno no ni araigua we ni araigua arenda tu gukorwo we wiki. Is that a condition or is that a personality? No ikorwo ye Mary taru ri thiini wa personality ri ni kuri andu twitaga extroverted na ni kuri andu twitaga introverted. Extroverted ri they are more outgoing more social ni mendete company ya andu aingi muno. Mundu introverted nake ri ni mundu endete indo kana company ya andu matari aingi koguo angithie thiini wa handu hende gikundi kia andu aingi ri no kore muno kende company yake wika kana kende kwikaria ni ane mone gu socialize na andu aingi. So no iko ni aspect ya personality kana ukora ni mundu wina social anxiety thiini wa haria ureri-ini ri kwi maundu ringi matathire na mbere uria magiriire koguo mundu ucio nagia na kindu tutagwo phobia kana anxiety akinya handu hena wingi wa andu akambia kugia na guoya akambia kuria atiriri riu hihi mundu uyu aranyona atia hihi gwaga kuga point ikorwo ti relevant ndiri na meaning kana akambia kwiyona hihi tata korwo no ndari no undu mwega angichangia ringi ni undu wa maundu matiganite agakorwo ringi self esteem yake ithi muno koguo arona we urehaga maundu mena mbuthi njaga muno ni urutaga no wekona ndari no undu ucio na ringi ti ati ndari na point ena point no ndareitikia koguo riu mundu ucio ri ekagwo assessment nigetha ukamenya atiriri mundu uyu ri haswari kana specifically ri thina wako ngikorwo uri ni personality ni self esteem ni social anxiety kana thina wako ngikorwo uri ku tondu wona oka ni treatment kana ni muthondekere wa mathina macio ri ukoragwo wi tofauti muno koguo no nginya ukorwo kimenya mundu thina wake ni uyu na kionia giake ri ni giki. Wow. Wirorire twirorire muno and let me ask you the last question. What is the difference between a counselor and a psychiatrist? Kiuria kiega na ni kiuria gikoragwo andu ingi matakuhota gutaukwo tondu ugakoraga ningi ukora githomo gia counseling gitirari kuo tene koguo andu matiakui muno. Counselor ri kana mutarani ri
muikaraga thi mukaria tari uguo turaria nawe akoragwo fundithitio kuringana na icio na mundu aragerera nayo ri agagu guide kana agagutariria uri ungika nigetha hote kuma thina-ini ucio koguo ni guikara muikaraga mukaraniria nake mundu tugika psychiatrist ri ucio ni ndagitari wa mirimu ya meciria ti mathina mothe mundu akoragwo namo mabataraga ndagitari wa meciria no ni ukora kwi mathina mangi mathiaga muno makabatara ndawa taru tuge mundu ni arwara murimu wa depression ingithie muno ri ni bataraga ndawa mundu ruheanaga ndawa ni cio tureta psychiatrist kana ugakora mundu ungi ni agire na murimu wa panic attack kana anxiety attacks amakaga muno nginya akagwa kana ta mundu waringika koguo ni akwata guteithio ni ndagitari uria wa meciria nigetha wona stabilize ri okio ni mutarani nigetha mutarani ri ahote kumuteithia kumenya atiriri ni thina uriku ucio acamanirie naguo utumaga amake koguo counselor ndahuthiraga ndawa tonda thomeire uhoro wa undagitari no psychiatrist atumagira ndawa na ti kesi ciothe cibataraga kuona ndagitari wa meciria ni kesi nyingi mutarani onaga na maundu macio magathira kwe mutarani taru tuge ni woka kuri nie na ndona hihi thina umwe kana meri wina mo ni makubatara ndagitari wa meciria ngukwira atiriri ndi wone ndagitari wa meciria ni undu wa gathina gaka no gathina gaka na gaka ri uke tuthie nawe thabari na gaka uthie wone ndagitari wa meciria na ngupo na ndagitari wa meciria no gwikaga agathondeka maria marabatara ndawa maria marabatara mutarani akamutuma kwi mutarani tuthiaga tuteithanite tuitaniri koguo mathiaga hand in hand yes wow ndeto icio ni nditu na ni njega riu ngwenda gukuria kuria ungioneka Susan tondu kuma haha ni gwiciria kuringana na uria waria ri everybody in our lives needs counseling everybody that is iretiguo ngwenda tumenye atiriri tungikuona ku mundu assess we mwene kana assess mwana wake kana assess family yake one hena to loopholes wakora ni families ni muhikanitie but there is no communication in that house no muhikanitie mwendaine others are just circumstantial marriages rĩngĩ nĩ ndandagĩire ngĩmenya mwana kĩoria niwe ũrĩrĩhaga nyũmba niwe ũkũrera mwana niwe ũgwĩka atĩa so you just get into marriage nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu gĩka atĩa but when the dust settles ukona gũtirĩ kĩndũ mwagĩrĩru nĩ gũkorwo mwĩna kĩo na mũndũ ũyũ no mwĩna mwana mwagĩrĩru nĩ kũrera andũ acio othe nĩ marabatara kuona mutarani nigetha mateithĩke tell us tũngĩkuona kũ nigetha tũmenye uria tũngĩũka tondũ from now nĩ tũgũkuona tũrĩ andũ aingĩ thank you muno na nĩ wega ona nĩ ũndũ wa kũheka mwanya kau nigetha njĩre mwĩroreri witũ harĩa angĩnyona na nĩ njuge arĩa mangĩhota gũka mwena wa Nairobi kana nĩyo CBD no manyone harĩa tũkoragwo View Park Towers Utalii Lane gorofa ya 15 na arĩa matakũhota gũka thĩinĩ wa CBD no moke Karen along Karen Road etagwo Karen Triangle Estate no kĩrĩa gĩkĩabata mũno ri ngwĩciria namba yakwa ndikana mahe namba yes mahe namba yaku ya thimũ tondũ ũngĩhũrĩra thimũ ri kũringana na location yaku ri no mũbangane kana nĩ taũni kana nĩ harĩa Karen ĩona kana online yes aingĩra no tondũ arĩa angĩ menja angĩ tucemanagia online na counseling no wike nginya online wĩ Kenya no tali kana wĩ nja ya Kenya o ciothe nĩ tureka online na namba yakwa ya thimũ ri nĩyo 0721 24 7875 chokera rĩngĩ namba nĩyo 0721 24 7875 na rĩngĩ tondũ no ũrĩre wage kũnyita rĩngĩ ndĩ session na tũtigaga thimũ ndĩ tureka session no nyandĩkĩre message kana unyandĩkĩre kwa WhatsApp na wona ndarĩkia kana kahinda karĩa ngũkorwo ndĩna kana fazi nĩ ngwata gũcokia thimũ yaku kana njokie message yaku na twaranĩrie wow thank you muno Susan nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ muno na no ũgũthiĩ na mbere na gũteithia andũ aingĩ
na no ngwihoe muthenya witu ria tugakorwo na ndina ya tumia no ngwihoe but we are going to arrange that ugoka nigetha utwaririe even in a nutshell tondu knowledge is power andu mamenye thina wao hari uri andu mamenye mena thina. The first thing to understand is that I have a problem ti ucio it is me tondu kurigana ore ndaigua ri it is not about your parent it is not about your spouse it is not about your children it is about you it is not even about your friends it is you ni ingikorwo ni I have worked on myself nawe work on yourself nawe work on yourself when we meet tugukorwo turi andu who have already worked on ourselves. Yes. Gutiri mundu gukorwo toxic. Ithe tiguo. So nitujui nituguteithika na in fact I have also seen a need of me becoming your patient again. Wow. I will be the number one patient for you from next week. Tohe turup host dona niturafatara gukorwo tugithondekwo. Nitugukuhurira thimu and let me assure you of one thing. It will be very overwhelming for you. Family no nijui nigukuhurira thimu muno wona kamweke ndaguthaitha mateithĩrie ciana ciao mateithĩrie andu ao na hihi ni ungia twira atiriri when we are coming for counseling do we have to pay for consultation fee do we have to pay the fee for counseling itself nigetha o mundu ebange amenye tondu ndungiuka wabici na ringi gutiri kindu mundu arariha kana gukorwo ni ugitikiritie mundu oke wabici warie nake then mukimenye just tell us just in a nutshell uria twagia ni gwika tugiuka gukuona. Thank you muno na itana cuke kiuria kiu ni ndirakenda ni uguo rauga first me yes no nginya hone tau ni nyendaga kwira andu ngamera atiriri ni ndio ni ngatuika mutarani no ne ndakinyirirwo ni handu muture ni ngikorwo ndina maundu maritu muno na ngimenya ndina thina ri mundu ri wanjiri horo wa utarani ri ngionanga no ndurire njikaga counseling njikaga therapy session to ndari na mathina maingi muno ngimuria atiriri ucio mutarani ri akoragwo thomeire ku nigetha amenye uria agwiteithia thina ucio wake riu ni ndathia guthoma nigetha thondeke thina wakwa twana turitwo my sister twakwire mwaka umwe oh god 2004 April na December na twari very close muno very close they were like my younger sisters na undu ucio ni wari muritu muno thini wa ngoro yakwa no kihura muno riu ni ndionaga tanga mahonete ngimera riu ni ndwara ikugathome hote kumenya wara ndingithondeka riu ndathia guthoma ndithondeke na Ngai ni mwega tondu ndahotire gwithondeka na ndahona ri ndakoririe andu magiuka umathondeke ngiuria tondu ndakoraga thirikota na ndi biacara-ini ri thirikota ndiraruta wira wa gucokia ciuria cia andu kaita ngigitiga ndira spend mathaa maingi kaita ngigithie guo koguo wona ndahona nie ri ni ndahotire kuhota guteithia mundu ucio ungi ona irio ndacioka tondu nani no ngarogwa na mathina tamu tonda mwiroreri ona ni no ngarogwa na muturire ni ndiigaga hau giti mbere ngamba kuhona nigetha ngahota kuhonia mundu ucio ungi koguo uga kwimenya na kumenya ni ndina thina na thi njethe ndawa ya thina wakwa. Wow. So ni kindu kia bata muno na gwitikira uguo. Haya njoke kiuria kiwa njuria nima hindi ira woka kuona mutarani ni turihagia na nigetha tuhote kuona andu ingi kana hote kuona andu ingi ni hotaga kumahuthiria koguo ndikoragwo na assessment fee kana ni assessment ngugwika ri kana ni therapy ri yothe ndimitaga therapy fee koguo wona woka wona wa book session akoragwo kawi wika session ithiaga kuma ndagika 45 ithaa rimwe na ni ngurihia session iyo wakorwo wi kihiko-ini no wi mari no mukena muthuri waku kana mutumia waku kapo session nawe thiaga mathaa meri na aria me family-ini ndi na customer ingĩ ringi ndambĩrĩirie na mũndũ ũmwe akiona he ni kende he aria angi mwoka mwi family na we thiaga mathaa matatu koguo bata twaranirie nigetha tuhote kumenya ni ithaa rimwe kana ni mathaa meri kana ni atia then wona woka session ya mbere tondu maita maingi ni ngoraga ngiuria atiriri hihi ri ngubatara session cigana nigetha hone utokite na itaguthikiriria ngamenya mathina mari ugereire ri no ni mwone gukwira ni session cigana ungibatara no hindi ria woka session 1
wona ndathikirire ndaigua maundu maria ukoretwo gereire ni kwata gukwira atiriri ukubatara session 3 ni 5 kana ni cigana nigetha ukahota kwibanga. So you come for session 1 to assessment kana thikiririe rugano rwaku nigetha hota gukwira session ino ni 1 ni 2 kana ni cigana nigetha ukahota gukibanga. Wow. So do you also do maybe a corporate counseling kana gurufu ningine tutuga ni takiama na ni marenda they have most of the people akiama makoragwo mena one thing and one goal in common. Niweka counseling ya cia mataicio kana a group of people? Yes. Okay. Yes, a good question. Yes. Ni nyonaga gurufu as long as agenda ni imwe tondu no kora ringi gurufu ina andu mena mathina tofauti riu no ma prioritize magi atiriri mutu ugo tukende kwa address issue no neno tariu ndana kora ringi gurufu ini mwe bomu agakua negi kuno nginya ni tugakua muthenya umwe of course na gutire mundu kana na mawabici ndana thi mawabici maingi muno ugakora ringi one staff member ni akua aya andu aya matigwo ri makwa handu ngirifu ati kana andu aya kiama matigwo ri makwa handu ngirifu ati kana kiama giki ri mai na ka property handu moete gathire handu maremwo ni kuriha property yawe rataho makonye kironda kiu ati kana maundu mangi matiganite ma muturire-ini. So nginya group ni tuhandiraga from the social setup kana corporate setup. Okay. Yes. Mwiroreri wa Kĩrĩnjĩ Official kindly ungikorwo we ni wethuthuria kuhitukira video ino na wona we handu uri kana he handu ungienda kwaria he handu tangienda kwaria na arata tondu na warata ni magituikire coro wathi kumariria rucio ruru rungi ugakigwa ndeto ciaku. There are people fighting depression. There are people mena makoretwo makigeria ku fight the spirit of masturbation. That is also another addiction. Yes. There's men addiction ginya drugs and all that. All of them no mwitikire tuguka kuona Susan mumwaririe nigetha uhoro ucio ukihote gugiteithika. I know tondu nie ni ndateithikire na ni ndahotire ku face muturire na njira ingi na ngihota kuwona na njira ingi itawonaga. Kindly itikira kwaraniria na Susan na ungikienda ona hihi ngiku direct ona nie kuri uguthie gukiona Susan no ngigutware. Namba yakwa ni 0722278742 0722278742. Nginya hindi ria turicemania hindi wengi kirathimo kia Ngai kigie hamwe nawe. Shalom. Shalom.